Niodo ohoro ucio mwega ri ndingĩũconokera tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa mwĩhokete ũwĩtĩkĩtie ahonoke. Tũikare thĩ tũhoe Ngai. Nĩtũkenete nĩwe ithe witũ tondũ ũrĩa ũtũũraga na hinya na ũrĩa ũrĩ wa kũgocwo na wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria. Thengio nĩ gũtũhe rũtha tũringaringage igũrũ o hĩndĩ ĩrĩa twenda, nawe ũgatũhingũrĩra, ũgatũthikĩrĩria na ũgatũigua. Nau no tũgũgwĩta nĩgetha ũgĩe na njĩra maroho-inĩ maitũ, na nĩgetha ũhoro ũyũ ũrikĩre wega thĩinĩ witũ na ũtaũkĩke, tũteithie kũwenda na kũrũmĩrĩra na kũwathĩkĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kĩarie na ithuĩ nĩ twagũthaitha. Kinyĩra mũthuri ũrĩ haha, mũtumia, mwanake na mũirĩtu, ona ciana nini, oina irathimo ciaku cia mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani ngĩmũhonokia witũ. Can we shout a believing amen? Amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Ariĩ ndĩ mwega. Rĩu kĩgau kĩrĩa ũcio ũngĩ ũmũhe 5-5 ũkĩmwĩra you look familiar. Ndũkĩgeithia andũ arĩa atatũ mwĩra you look familiar. Where must I have seen you? Asanti. Njĩtagwo Esbon Kariuki, nimeokoka. Yesu nĩ Mwathani na mũhonoki wa ngoro yakwa. Nĩangenagia nĩ kũnguĩra na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩu ngaikara ngĩmenyaga atĩ ona ingĩgakua nĩngatũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩtũkĩũĩ no tũgagĩkua, in fact nĩ wega kũmenya mũtũũrĩre ũrĩa harĩa ũtũkinyĩtie. Rĩu tũthiĩte tũharũrũkĩte ũguo. Mĩaka ĩrĩa tũrĩ nayo, matukũ marĩa tũhetwo nĩ Ngai, harĩa bũrũri ũkinyĩte, harĩa thĩ ĩkinyĩte, tũthiĩte tũharũrũkĩte atĩa? Kĩrĩa gĩgagũtiira nĩ mbĩrĩra harĩa ũgakomio. Bwana asifiwe sana. Na kĩguo nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai na rĩa kũmenya Ngai mũno, na to kũmũmenya nĩ kũmwenda na kũmũtungatĩra. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũndũ wa mahinda rĩera kũingĩra rĩmwe kwa rĩmwe thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo twathomerwo, na thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga #unashamed, atĩ ndingĩconokera ũhoro ũyũ. I cannot be ashamed of the gospel. Praise the name of the Lord. But incidentally, ngwenda kugana naguo njugire kĩroko, nĩ wega ũrore ũcio ũngĩ ũmũrie, we nĩ ũconokagĩra ũhoro ũyũ? Ta mũrie wega. No mũrore maitho. Rĩu mũndũ aroretwo maitho ndahenanagia. Ũmwĩre ũhoro ũyũ nĩ ũconokagĩra we. Na njũrie kĩroko, nĩ andũ aigana mangĩtuĩkania na Bible karati na taũni ũguo mamĩkuĩte ũguo? Wĩtĩkia andũ nĩ maconokeire ũhoro? Gũkua kĩrĩkanĩro ũguo, it is an issue to many of us. O tũkiugaga tũtingĩconokera ũhoro. In fact, icio na ti ciugo citũ. Only Paulo urauga niĩ ndingĩconokera, niĩ ndĩ Paulo. So it is Paulo himself speaking his mind. Rĩu nĩ haitũ ithuĩ twĩyũrie kana nĩ tũkũhana Paulo ũcio ũtaconokagĩra ũhoro, kana ithuĩ twĩha? Can we comfortably say and we cannot be ashamed of the gospel? Praise the name of the Lord. Ndĩrauga majority of us, ũngĩra mũndũ nguĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ no agũrire kamũhuko ekĩre. No ti aingĩ mangĩhota gũtuĩkania na kĩoguo, nĩ ahota gũthiĩ akĩũragia ciũria nyingĩ mũno. Tondũ we na kĩrĩkanĩro there is a lot of contrast. Rĩu ahota gũkĩũria ciũria nyingĩ mũno. Praise the name of the Lord. And that is the challenge to many of us. Na nĩkĩo ũraigua Mwathani akiuga rĩu haha atĩ namo marakara ma Ngai nĩ magwĩte moimĩte igũrũ
magwire uhoro wothe wa andu wa kuregana na Ngai. Ngai agwithitie marakara make nigetha matugwire. Magwire uhoro wa kuregana na Ngai. Uhoro wa kuregana na Ngai niguo Mwathani ararwa naguo. Ona ti ithue. No ni uregani uria wi thiini wa ngoro cia andu. The ungodliness in the hearts of men and women. That is what the Lord is fighting today. Na nikirona marakara matugwireire uguo. Na nikirona igwa nake mwandiki wa Thaburi akiuria, when the foundations are shaken, atirira mithithie ngeinainio ri, aria thingu magakorwo ha. When the foundations are shaken. Nigetha marakara ma Ngai magwe, ati mahana to firiti na mwaki. Ati kiu nikio gakorwo kiri igai riao. That will become our portion. Ni tondu wa kuregana na Ngai. Rĩrĩa kwari ora mithingi igana ona igwite thiini wa miturire ya andu. Na muthingi wa mbere ni wa kwaga kiugo kia Ngai. Kwaga kiugo kia Ngai thiini wa miturire itu. People are not well rooted in the word of God. Na nikirona andu matithomagira ciugo, andu matithomagira kirikaniro, andu ne makararirie Ngai, andu ne makararirie hunjia. Riu thiini wao kwina vacuum, kwina kundu gutari kuihurie, and the devil is taking advantage of that. Saitani ajuthiriria mundu akona guku thiini kwina mwanya munene muno. Riu agakiarahura andu ta Makenzi na Hezekia nigetha moke maihurie mianya iyo iku thiini, na andu matunywa indo ciao makihingaga nigetha makue. Te makone Ngai. No uhoro ucio ni tondu mundu ndarenda gwithomera uhoro. Mundu ni aregete gutuiria kirira. Mundu ni aregete kurikira thiini wa menyo wa kiugo kia Ngai. That foundation is not there. Na mundu ucio akorwo ahana uguo, gutire riu kindu atangiria. Ona ngigwa Jesu aronwo na guku kamuruana no guikuruka. Ningi uigwe kwi munabii urokire na guku sagana, ukaigwa mundu ni athie. Ithe tutiaturaga ruri undu. Andu tomathiete ruri undu. Na magicoka. No riu maraikuruka na Mombatha Kilifi. Mundu agathie kehinga akue. No thiete na mbia ciaku ciothe kuu. Ugatigira mundu we okue nigetha ukone Jesu. No ndiramuria thiriri, kai we utari na bata na Jesu uyu we. Na ndezire no ngire wa mbere. Praise the name of the Lord. Christians, we need to be deep rooted in the word. And we make a lot of investments. Na kanitha na kigongona. Praise the name of the Lord. Uria to investete na kuuja na maundu maitu. Na maundu ma migunda na broti maguta. In equal measure, let us also invest thiini wa nyumba ya Ngai na kiugo kia Ngai. Nigetha riria mithingi ngeinainio, riria maundu mangitukora, riria ungigeterwo migue ni thu ciaku, ona ungiikario atia, ona ungigerio na magerio mariku, ukorwo hana Jesu. Jesu azokaga maandiko-ini akera Saitani, it is written. Praise the name of the Lord. Saitani agathondeka kiundu kingi agawiguithie agagaine gwatha araika. Jesu akamwira ni kwandike. Bara ciothe ithiragira haha maandiko-ini maya.
Praise the name of the Lord. When you have the word, you are a victor. When you have the word with you, the word becomes your inheritance. Praise the name of the Lord. No tũngĩkĩgĩa na kiugo rĩ. Tũngĩgĩa na kiugo rĩ. Na nĩguo andũ magũtarĩte na maũndũ ma Ngai. You know, ndũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnogagia andũ ta maũndũ ma Ngai. I don't know why. Maũndũ maya mangĩ mothe andũ makoragwo marĩ na mudi njega. No makorwo na mudi njega, no reke mũhunjia arũgame. Ũkona andũ othe nĩ mambĩrĩria gwĩka thĩa. Thuthiaga crusade, andũ makaina. Ruka. Ũkĩrwo nĩ ihinda rĩa mũhunjia kũrũgama, arũgama. Ũkona ũcio nĩ athiĩ. Ũcio nĩ ehe mĩhang'o. Ũcio nĩ aikara thĩ. Ũcio nĩ aruta thimũ. Ũcio nĩ eka atĩa. Let me tell you. Nĩkĩo Mwathani aratũcũthĩrĩria ũguo. Akona ũrĩa tũtirikĩte maũndũ ma ũthamaki wake. The way we are getting tired very easily when it comes kuri maũndũ ma Ngai. Kinya gũka kanitha, to many it has become an issue. Atĩ mũndũ no oke kanitha mweri ũmwe irũmanĩrĩire ũguo. Ekarũgano. Tondũ mũndũ okaga Sunday ĩno ĩno ĩngĩ agatĩra. Agoka ingĩ igĩrĩ agatĩra ithatũ. Rĩu andũ matũra moka kanitha tarĩ gũ surprise Ngai. Surprise. Azoka ageka kĩmidie mweri ũmwe. Nĩguo kamuora harĩa na bagi. Surprise. No. And the Lord is looking at us from heaven. Akona itherũ ta rĩrĩ ndingĩrĩenda. Ndũĩ Ngai ndarĩ itherũ. Niĩ ndingĩikarania na itherũ rĩhana atĩa. Mwathani akauga mũndegaga na itherũ, niĩ ngamũrega na marakara. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo ũrona marakara maya Mwathani arauga atĩ nĩ maitĩtwo kuma igũrũ nĩgetha matũgwĩre. Nĩ ũndũ wa ũregani ũrĩa Ngai arona. Maũndũ marĩa maroimĩrĩra nĩ maya tũrathomerwo haha. Atĩ arũme makerirĩria arũme. Rĩu no atĩ rĩu niĩ ngĩrirĩria kĩige haha. Aretwo kĩige. Atĩ rĩu ndĩramuona thĩ ngamũmecea. Ndĩrona ta kĩũndũ kĩa ngoma. Bwana asifiwe sana. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa andũ kũregana nake Ngai akauga atĩrĩrĩ ngũmarekereria merirĩria make ma ngoro ciao. Wĩrirĩria wa ngoro yaku ũgatuĩka nĩguo igai rĩaku. It becomes your portion. Na rĩu na andũ makĩna thĩna nĩ rika rĩrĩ ritũ. No aya tio mehĩtie. Nĩ aciari. Ithuĩ ona twaregana andũ arĩa mahũragwo nĩ a. Eti generation citũ. Generation citũ tũgacikoria mbara. Kwatha ngĩarĩria youth meraga ũkĩona mũthenya waku ategũthiĩ kanitha ambĩrĩria kũruta bunjo. When you see your parent is not going to church, challenge him or her. Praise the name of the Lord. Tondũ marakara nĩwe magakora. Marakara ma Ngai ũyũ othe ũkorwo nĩ athiĩrĩire. Rĩu we ũregani ũrĩa warĩ na thoguo, ũregani ũrĩa warĩ na maitũguo, we nĩwe ũgakora. Itherũ rĩrĩa rĩarĩ na maitũguo nĩrĩo ũkahũragĩrwo. So we need to respect the altar and to invest a lot with this altar. Praise the name of the Lord. I want to thank the youth today. They have conducted themselves so nicely. And I like it. God bless you so much. Because it is not in vain
tito utungata kigongona kia Ngai. And especially tweheana tukimenya niki tureka. Not for any motive, but for the name of the Father to be glorified. Praise the name of the Lord. Ngai arotutethia. All of us, we invest in the word of God. We invest in the church. We invest in sacrifices. Tondu maundu macio nimo megutuguna. Na nimo mangituhonokia kuri marakara maya maititwo thi. Maya maititwo thi. Mwathani riu andu matigite guthathaia Ngai uria muheani. Makanjire guthathaia ciama. Na guthathaia indo iria Ngai ombite. Gukira mwene cio. People have turned into idols. Irathimo iria Ngai akurathimite nacio tugatuika nicio turathathaia, nicio turahoya, indo iria Ngai ombite, tukaga kuona Ngai ucio. And that one brings the wrath of God. Marakara ma Ngai magaturira tambura. Na nĩ wega tucokerie Ngai ngatho tondu ithuĩ tũrĩ matigari ma corona. Ithuĩ tũrĩ matigari ma ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Ithuĩ tũrĩ matigari ma riũa rĩrĩa rĩrarĩte. Na twĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai na njĩra nene mũno. Na kwĩra Ngai nĩ wega. Na even sacrificing our time. Kuoya mathaa maitũ tũkaigua gũtirĩ ũndũ tũtangĩamba gũtiga. Ngombe tũkere Ngai nĩ wega. Tondũ wa harĩa atũrutĩte. But when we become too busy for it, more than your corner, we are misplaced. Praise the name of the Lord. Number two, we are talking of faith. Faith is another pillar, another foundation that has broken. Imani. Imani ya watu wengi ithiĩte thirĩte. And you know what twahonoka Ngai nĩ atuheaga a certain measure of faith. Nigetha kuma hau ĩyo ĩngĩ ũthiĩ ũgĩkũragia. Nigetha ũhote kũmwĩtĩkia. Nigetha ũhote kũmwĩrĩgĩrĩra. No nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra o mũthenya. And we are not going back to the Lord to be charged. Mwana kuna challenges. Naguo mwana kwina kiugo kia Ngai na nĩ twarega kiugo. Rĩu kawĩtĩkio gatũngana na mathĩna na magerio. Gagathiĩ gakĩhotagwo, gagĩthiraga. The reason you are hearing so many suicides today. So many people committing murder. So many people killing each other. Tondu gutiri kinya kawĩtĩkio gatigarĩte ga kwĩhoka Mwathani. Ona wera mũndũ nĩ gũkwagĩra ararigwo kaĩ gũkagĩra rĩ. Wera mũndũ kwĩna Ngai matu-inĩ akauga ndiramuona. Because the faith is no longer there. Bwana asifiwe sana. The faith is no longer there. May God help us. Nigetha twanjĩrĩrie wĩtĩkio ũngĩgũikaria na wĩtĩkio ũgatigĩra nginya mwana. Ũmũgeithie wĩtĩkio nginya ona angĩkũhĩtũkĩra wĩtĩkio waku augage I know my mom has faith. Mimi ninajua mama yangu akiniombea nitapita. Mimi najua dadi akiniombea I will overcome. Praise the name of the Lord. You know, can your faith be spoken of even by your children? Wĩtĩkio waku no warĩrĩrio nginya nĩ ciana ciaku. Neighbor nĩ moĩ nĩ wĩtĩkĩtie. And your neighbors testify of your faith. Can your children, can your family? Andũ mauga wĩtĩkio ta wa ng'ania. Wĩtĩkio ta wa mũtumia ũrĩa mũPVA. Ũrĩa wa Girudi. Ũrĩa wa kwaya. That faith.
Praise the name of the Lord. That faith, ila ina mutumia ora we itagire na Jesu. Akioya maguta, maandiko mauga she broke the bottle. She broke the bottle. She was so much in a hurry. We take you. Uraina inia ginya aruto. Praise the name of the Lord. That is the kind of faith. Because the righteous shall live by faith. It is not predictable. They predict. Not to higura news to Kenya ni radio. You never know. No, we take your akuno what to sustain. Me very no ge all the egehigo. Can your faith sustain you even for a week? When all the other taps has been closed. Praise the name of the Lord. So may God help us. May God help us. Faith comes through hearing, and hearing the word of God. But when we do not have opportunities of hearing the word of God, there's so many good speakers on our TV stations, but people are not interested in that. I don't know, I'm a movie. Na doe imoda, imaodo hizo zia kumkumbaga, all those stuff, at the expense of our God. And you realize our faith is built on people. Our faith is built on material things. Our faith is built on what we can see. Wethekio wito ogakwo maundu-ini maria turona, maundu maria turi namo, maundu maria turaigua na andu. Na gutire wethekio wa kindu urona. Wethekio ni wa kindu kiria gitonekaga. Praise the name of the Lord. And when we have got no faith in God, nikio turatuika ate no tucenjio twambiririe kugia na wetekio na andu. That is why there are so many cults today. Tondu matina wetekio na ngai ucio matonaga, andu marenda kindu marona. Andu riu makoya kindu marona. And they started building their faith on the sin. Kindu kiria marona. Na ngai ona oguo akona ni inyu murahoya indo iria ndombire mukarega kuhoya marakara make namo pa magatugwira. So you realize andu mahanyuka kwi ngai riu riria mathina megathia maiba. That is when people are looking for numbers cia tugatiri ginya aria maumire guku. Mundu arenda othe riu nigetha mamuhoere tondu ni araigua riu hatikaini. No Jesu akira arutwo ake hoyagai mutikae gukinya magerio-ini. There is a likelihood mundu hoyaga ona angikorwo ni magerio ni atoragia. Praise the name of the Lord. May God help us at the church of God today. May God help us. Nigetha tugie na kirugamo. Nigetha twambiririe gukuria witekio. Na nigetha wirore ni muthingi uriku wakwa uinainitio. Muthingi wakwa wa mahoya uhana atia. Am I praying enough? Because this is the time we need to be praying prophetically. Kuhoya mahoya mona vi. Na idakena muno ni ule wahoera ciana.
Tondu ahoera ginya spouses ciao. Ndiye kana ni mwaigua. Huh? And that is the kind of prayer that we need to be praying. Prophetic prayers. Mahoya mena prophetic declarations. Makuga guku gwakwa ndeto cia LGBTQ itikoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. And I declare by fire by force guku gwakwa ruciaro rwakwa ndi muoyo kana itarĩ muoyo nĩ rwa kĩgongona na rũtikerigwo na gũkũ ndikareherwo ndeto cia ngoma cia LGBTQ. But I declare rĩtwa rĩakwa rĩtigathira. Praise the name of the Lord. Prophetic prayers. Kana we muoyo kana ndugakorwo muoyo onaga botige kĩrumi thĩinĩ wa roho. Uge gũkũ gũtikahikio mũndũrũme kwa mũndũrũme. Gũkũ gũtikahikio mũtumia kwa mũtumia. Mbeũ yakwa nĩ ya kĩgongona na nĩ ya kanitha. Praise the name of the Lord. But when that foundation is not there, when you don't have a strong pillar of prayer, ũrĩhobanagerio nĩ maũndũ ũguo pa magagũkora. Na nĩmo mandĩkĩtwo haha. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre maũndũ marĩa mathũku marĩa ngoro ciao ciariragĩria. O nginya maninanagĩra gĩtĩo kĩa mĩĩrĩ yao. Mũthoge muge ithuĩ twĩrehereire maũndũ maya. Si nĩ sisi? No ithuĩ twĩrehereire. Nĩ ũndũ wa ũhoro witũ wa kũrega Ngai. Na nĩguo hau rũgongo maandĩko maandĩkĩte. Ũhoro witũ wa kũrega Ngai ũgatũma marakara ma Jehova magwe. Ũhoro witũ wa kũrega mahoya. Wetana mahoya, very few people will come. Very few people will come. Wait until andũ acio makorwo mbara-inĩ. Rĩu maretia mahoya kwanza ma district mathi kwao. Ona harĩ ũngĩ ũranjũragia kana district ĩngĩ no yũke gwake. Tondũ rĩu arenda mahoya nginya ma district ĩngĩ maungana na yao. Nĩ ũndũ araigua ehatĩka-inĩ. But when you are not in trouble, what are you doing? Rĩrĩa ũtakinyĩte hatĩka-inĩ nĩkĩ ũreka? Because that is the question. Na nĩgetha rĩu tũkiuga atĩ tũtiraconokera ũhoro ũyũ rĩ, tũranie kana nĩ ma kana icio nĩ ndeto cia Paũlũ. Are we really ashamed or are we not ashamed of the gospel? Praise the name of the Lord. How is our connection with the altar here? How connected are you with the altar? How connected are you with the altar? We na kĩgongona mwĩtainwo atĩa? Rĩrĩa athoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa mũndũ wĩtwo Ibrahimu athiaga kũruta igongona. The Bible says akĩoya mũbĩci kĩmwana gĩake na akĩoya ndigiri na akĩoya servants nĩ ndungata ciake na ngũ makĩambata mathiĩ makaruta igongona. Na rĩrĩa mathire makuhĩrĩria o harĩa mathiaga kũrutĩra, akĩra ndungata ciake inyuĩ ikarai haha na bunda na niĩ tũthiĩ harĩa tũkaruta igongona. Praise the name of the Lord. Ndungata igĩtigwo cikarĩtie bunda, nake mũndũ gwĩtwo Ibrahimu na mũriũ magĩthiĩ kũruta igongona. What is the meaning of that? Nĩ kuga ona rĩrĩa tũkĩte gũkũ nĩ kũrĩ aruti a igongona na nĩ kũrĩ aikari a bunda. Tũkĩũria mũndũ, wewe mũruti wa igongona kana wĩ mũikaria wa bunda? Nĩ
kuri andu mokaga from the heart, and I mean it from the heart. Ni araigua ni kuri na ihoya nario eguthia gucamania na Ngai wake. Mundu haririirie agenda kuma mucii nera mwathani tondu ndathi kigongona-ini umuthi ni ngwenda undu uyu tuire ungiaga ngicoka mwathani uhe hinya wa kuhurana naguo. Praise the name of the Lord. No muikaria wa bunda rucio ni Sunday ngamba guthie kanitha njuke nigetha thie mucemanio guthiaga kiguo guka gwaka kanitha ni kuhitukira. No agenda, no commitment, and there is no connection with the altar here. Praise the name of the Lord. Ona iruga ria riarugwo muthi gutire ruko rwake rwiho. Toria mundu hena ruko rwaku rwa iruga rio muthi. Hena ruko rwaku rwiho thiini wa iruga riri. Tondu rina iruga ria Ngai hena ruko rwaku ikirite uguo. Ona muthenya wakirire uguo keiguo muthi ni kuhoera kigongona gia Sunday. Umuthi ni kwenda kuhoera youth wiki. Hoere andu anini ni tondu wa kiumia giki kiao. Hena ruko rwaku uguo rumwe rwi thiini wa iruga riri. Mundu rakirire uguo rauga youth ino ni ria itu ni kwenda kuoya muthenya umwe ndihinge ndugame nao nigetha mawira maria mararuta mwathani amonekanire na mateithie. Arasacrifice mathaa meri, arasacrifice ithaa rimwe, arasacrifice muthenya nigetha rugame na wira wa youth aheane ruko rwake nigetha iruga rio muthi riagirire. Praise the name of the Lord. Tukiuria ucio ungi hena ruko rwaku haha ni muikie uguo kiande umurie hena ruko. Hena ruko. How connected are you with the altar? How connected are you with the service today? What is your contribution? Ona tutana kinya hakuruta bia. What is your contribution towards the service today? Praise the name of the Lord. Ega yoro tutaithia. Nigetha tumanyage icio no thingo imwe irabatara gwakwo. Those are some of the walls. Those are some of the foundations that requires to be repaired. Nigetha tugata wa Ngai ote guthie na mbere. Ote guthie na mbere. Because it cannot happen at the iruga ria Ngai no rithire. Rithire uguo hatari ruko rwaku. Hatari ruko rwaku. And let me tell you, there is something you are doing together with the Lord. You are doing something with the Lord. Mwina project mwina yo na Ngai. Uguo. Ni mwiraga mwathani nie ngahorera riria ngona kanitha uyu waihura nginya iguru. That is a project mugiko mwina yo na Ngai. Praise the name of the Lord. Nie mwathani ngahorera riria ngona kwaya yakinya atumia 30 na arume kibau. Tukorwo na kwaya ya andu 30. And you devote yourself into prayer for that. Ni mwathani ngahorera riria ngona twina youth guku marakinywo 300. That is a project. It's a project. Ni kuri project yo giko mwina yo na Ngai. Umenyage athi ona ndungikua ihinda ta riri. Tondu project ira mureka ndiri rakinya na ndiri rathira. But when you are idle and you are bringing no impact into the church, ona mwathani no akire ogua kwira ukawe udorete
Ĩno ndũ ndũragĩka no gũikaria bunda. Mwathani agakira ũguo ahũgũra akauga ũkawe ũndorete. Because ndũyũ ndũreka kanitha-inĩ, ndũrĩ contribution ũrarehe thĩinĩ wa ministry. You are just there. Ona ti hĩndĩ ciothe ũkaga. Ona rĩmwe nĩ ũnogaga nginya nĩ district no gathiĩ. Rĩu Mwathani acũthĩrĩria kona you are more of a liability than an asset. Praise the name of the Lord. Ndũkĩũria ũcio ũngĩ we wĩ asset kana wĩ liability gũkũ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ makoragwo me gũkũ ona kona kũrĩ kĩũguo arakuga. No nĩ wega tũmenye atĩ Mwathani nĩ aratũcũthĩrĩria mũno. Mwathani nĩ aratũcũthĩrĩria. Na ti gũka kũihũria kanitha. God is not looking for members, for your information. Ngai ndarĩ na bata na member. Na nĩ wega tũigue haha. God is not looking for members in the church. God is looking for somebody he can partner with for the Great Commission. Praise the name of the Lord. Ngai arora mũndũ mangĩrutithania wĩra makinyĩre ngoro ciĩna gũkũ. No Ngai ndaroria no kũiyũria gĩtĩ gĩkĩ. Aca. Ngai arora mũndũ angĩhũthĩra. Ngai arora mũndũ ũngĩkua ihu rĩa Ngai. Rĩciarwo gũkũ gũciarĩke kĩndũ. God is looking for somebody who can over her womb or his womb. Akue ihu rĩciarwo mahoya. Akue ihu gũciarwo revival. Akue ihu gũciarwo giving. Akue ihu kũhingũrwo kanitha na haha. God is looking for such people. People who are more than willing to offer their wombs. Mũndũ ũraigua ruo rwa kĩgongona. Mũndũ ũiguaga pain. Mũndũ ũiguaga pain. Na nĩ ruo rũtũmaga gũciarwo. Mwana mũtumia ona agĩkorwo we na nda to ngĩndona haha. Nginya mũthenya ũrĩa ruo rũgoka nĩguo kana gageka atĩa? Gageka atĩa? Gagaciarwo. Pain. No nginya ruo rũke. Na tũtarĩ tũrakinya level ya kũigua ruo rwa Ngai. Kũigua ruo rwa kĩgongona. Kũigua ndũ ũrakũhinyĩrĩria. Tũtirĩ tũratuĩka partners ya Ngai. Tondũ ruo nĩ ruo rũrehaga kĩndũ. Ruo nĩ ruo rũrehaga mwana. Na ndiĩ ndona mũtumia ũcio aragĩthekaga. Atĩ ũkai muone gĩciara maitũ. Tirĩ kuoneka kĩrũtha kĩu. You must first of all bear the pain. Wambe ũigue ruo. Wambe ũrore kanitha ũguo. Wone gũkũ ti kwega. Gũkũ kwĩna ũndũ ũrabatara kũgarũrũka. You carry that pain. Ruo rũu wona wathiĩ na ruo guo. Mwathani nĩ ruo akũheaga ũtugi. Agakũhe grace. Ũgakua ihu rĩa kĩroho. Rĩgacoka o rĩmwe ũkora nĩ gwaciarwo kĩũndũ gĩtararĩ gũkũ. Na nĩwe ũratũmire gĩciarwo. God is looking for such people. God is not looking for people to fill the seats. God is not looking for members in the church. Ngai aracũthĩrĩria andũ angĩka ũndũ nao. Mũndũ arauga niĩ Mwathani ndigakira nginya rĩrĩa ngona haha nĩ hagĩa kanitha. Niĩ Mwathani ndigakira nginya rĩrĩa ngona nĩ twahingũra kanitha harĩa. Niĩ Mwathani ndigakira rĩrĩa ngona gũkũ nĩ kwagĩra service 3 kana 4. God is looking for such people. Praise the name of the Lord. Andũ marakua mĩrigo
no twagukua mĩrigo, twaga gũkorwo tũtarĩ na ũngai ũcio, twaga gũkorwo tũtarĩ na mĩrigo ya Ngai. Rĩu tũraikara andũ maretigĩra, andũ maraconokera ũhoro wa Ngai. Watu ambao wanaonea haya, na niguo tuinaga wega, sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya. But the same person, mwira rugame ara crusade arute wĩira. Arute wĩira ũrĩa Ngai amwĩkĩte na ũrĩa Ngai amũhonoketie. Kaigua nĩona thoni. Mwira rugame nginya haha, ona angĩ mararugama thutha wa arĩa angĩ ũguo. Mbaya wale wengine. So may God help us. Ratwĩke wega. Rekei tuohe mĩthingi ĩrĩa mĩtumũku, mĩthingi ĩrĩa ĩregerete, tũmĩcokererie nĩgetha tũtige kuonera injiri thoni. Tondũ tuonera injiri thoni, gũtirĩ tũrĩgaya magai marĩa maumanaga na ũhoro ũyũ. Na marĩko marauga atĩ injiri nĩyo hinya witũ. Rĩrĩa wanjĩrĩria gũkua mĩrigo ya Ngai, ũgĩaga na hinya mũingĩ mũno ũtaramenya ũrauma kũ. Mwĩrĩ, ngoro na meciria. Rĩngĩ nĩ atumia arĩa marĩ na kũu mbere, arĩa makoreire kanitha ũtarĩ tairo, kanitha ũtarĩ mĩkoroge ta rĩu. Andũ arĩa mahũthĩrire nginya mĩĩrĩ yao gwaka kanitha, mĩĩrĩ yao kũgemia kanitha. Tarĩu mangĩthomirwo haha, andũ arĩa magaita maĩ Sunday kanitha, ndiũĩ kana nĩ mwakoreire kanitha ũcio. Nĩ mwakoreire? Andũ arĩa magaita maĩ Saturday, maitagwo Saturday, Mary Njeri, Jemi Makaruana na Monica Wambui. Na maĩ nĩ magĩra rũĩ, ti haha tapu-inĩ, nĩ rũĩ. Maĩ magĩra ũguo magoka na mĩtũngi, mũndũ akaruta kĩongoro kĩa irigo ũguo, agaita maĩ kĩgongona ũguo agĩthiũrũrũkaga ũguo, atekũmenya, akanyitithania mwĩrĩ wake na hinya wa kĩgongona. Waraziwe sana. Hinya wake wa kĩgongona ũkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Andũ acio marakuona mĩaka igana, mĩaka 90, maihũrĩtie magego kanua. Nĩguo kana tiguo? Ũkaigua mũndũ ararĩa nginya gĩtheri, nena mĩaka 80. Na ciana maciaraga 8, 12, 13. Nawe ũraciara tũtũ, na ũratũrera ũrutĩte rũrĩmĩ nja, ĩkũhũma. Twĩre. No tũraga kwa magego. Waraziwe sana. Nĩ tondũ wa kũregana na wĩra wake wa Ngai. Na ithuĩ tũgathiĩ tũkĩregagwo nĩ maũndũ, tũkaregwo nĩ maũndũ. Ũguo tũregete Ngai, tũkaregwo nĩ maũndũ na ithuĩ. Karegwo nĩ maũndũ, ũkaregwo nĩ magego. Appetite ĩkora, gũtirĩ kĩndũ ũtarahingĩrwo nginya nyeni. Kaigua mũndũ athiĩ iruga, ndirĩ ya gĩkĩ, ndirĩ ya gĩkĩ, ndirĩ ya gĩkĩ. Kĩnyue maĩ ũinũke. Tondũ gũtirĩ kĩndũ arĩaga. Na ndeto icio andũ a gũcitwara kanitha-inĩ, ona kanitha ĩyo ndaramĩenda. Rĩu tũgathiĩ tũkĩregagwo nĩ maũndũ, tũkaregwo nĩ maũndũ o ũrĩa tũraregaga Ngai. Twĩkoraga nginya angĩ gũcererwo kanitha, mũndũ wa gũcererwo maũndũ make athiaga wega mũno, no kanitha tondũ ndarĩ ũyo okaga rĩrĩa ekwe. Rĩu nakĩo kĩgongona kĩu nĩ gĩakekire thĩinĩ wake gĩa gũcererwo. Athiaga o harĩa athiĩ nĩ mũcerere. Ona gũthiaga kũona ndagĩtarĩ anyitĩrĩire igego, akerwo ũcio woima
Ego ya gwa cibu anyitete bacari uguo akerwo cibu umuthi athire tene. Aturaga aceragirwo. Ora ceragirwo kwa Ngai. Na mu maundu make. Magacera? Gacererwo. Nginya ng'ombe yake gucererwo kugia mwana. Koraga ino ni aregire mbegu ino. No watumire rege tondu no guo ceragirwo na no nginya cererwo. Kagia mbegu. Ceragirwo nginya ni gukama. Cerithagiria nginya ciana ciaku kuhika na kuhikania. We tondu thuroceragirwo kwa Ngai na no nginya magacererwo. Nginya ni kuhika na kuhikania. Macoke macererwo kugia ciana. Tondu no aregire gwika atia? No aregire guthinga mwanya ucio. Kona ukiria undu wa mahinda tai tukire na iguru. Ni wega igura kanua gaku tu witware mbere ya Ngai. We ni oi hara muranĩirwo. No ikiria kigituma Mwathani arekererie marakara thiine waku. You know. Kurigana maundu macio mothe twagweta. Matanarekererio ira Mwathani ni ngwenda guthinga ruthingo ruru, ni ngwenda guthinga muthingi uyu. Uyu wa gucererwo Mwathani. Uyu Mwathani wa gutira kanitha. Uyu wa mahoya. Uyu wa kigo giaku ndithomaga. I want to mend this foundation. Katika jina la Yesu. Just go before the Lord. Open your mouth. Somebody pray before the Lord. Tell the Lord to remember you. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mtu aombe sasa mbele za Mungu. Just pray before the Lord. Na Mwathani he hinya. Mithingi yakwa ni irainaina. I have no good connection with the altar. I have got no foundation in prayer. I want to raise a foundation of prayer. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Etha Mwathani maũndũ marĩa nemetwo nyambĩrĩrie kũmeka. Guthoma kiugo giaku. Kwĩhokeka. Wĩtĩkio wakwa nĩ wathirire. Mwathani nĩ kwenda gũkũria wĩtĩkio wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marakara maku matanangora. I want to be somewhere working for you. Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwenda gũtĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ kwarĩria maroho maitũ na mĩtũrĩre itũ. Na nĩ gũtũririkania ũhoro wa thingo na mĩthingi ĩrĩa yomokete na ĩgathira mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩrĩa tũbatiĩ kwambĩrĩria gũtura nĩgetha tũrigĩrĩrie marakara maku Mwathani matanatũkora. Mahurunje mĩtũrĩre itũ na njiarwa citũ. Tũteithie kwĩrora. Tũteithie kwĩmenya. Tũteithie kuoya makinya. Tũteithie gũkĩra kũrĩa tũkomete before it is too late. Tũririkane mũndũ ritha rĩake. Na nĩ ndahoya Mwathani tũraga ume kiugo gĩaku thutha nĩgetha kĩhingie gĩtũmi gĩakĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gĩtũrathimaga gĩtũhonokagia. Gĩtũteithagia gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra. Nĩ ũndũ wa mĩguĩra tũgeteirwo nĩ ũrĩa mũũru na maũndũ marĩa tũthagathagĩirwo ma gũtwananga na gũtũnina. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria thakame igũrũ mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩgetha Mwathani ũcekiwe mĩtũrĩre itũ no tũhonokie kũrĩ mĩguĩ yothe ya gũthirĩrĩka mũthenya ona ũtukũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhe hinya wa kũrũgama na gwĩtiira na gũtua matua merũ Mwathani ma gũgũtungatĩra. Aingĩ aitũ nĩ tworire,
and we have no connection with the altar. But in the name of the Father, we are praying for a comeback. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa aingĩ maigire mawĩra thĩ, Mwathani twametia arĩa twameta. Iguithia, we ũiguithagia andũ aku Ngai. Nĩgetha ũtũcokererie kwenda-inĩ gwaku thĩinĩ wake Kristo Jesũ. This is our prayer of faith. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. May God bless you and do you good.